Magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 24. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana, nĩ mweri 22 mweri-inĩ wa kanana. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Tũkwambia na ngathĩti ya gĩthweri bũrũri-inĩ, ngathĩti ya Taifa Leo, na maya nĩmo maũndũ marĩa ĩhete wariĩ. Waziri wa elimu atatue tishio la mgomo na kuzima ada za ziada. Gachagua aunde chama sasa kabla afurushwe UDA 2027. Mfumo wa kufadhili wanachuo upigwe msasa. Mkazi wa Boni aliyeshangaza wengi kwa kufika chuo kikuu. Kaunti ya mulikwa kwa kuleta kampuni ya kibinafsi hospitalini. Kaunti ya Mombasa yatangaza mipango ya kuzima uhalifu. Polisi watano kotini Nairobi kwa mahabusu kuhepa. Waliokojoa na kutema mate ovyo ovyo Nairobi sasa wataosha moshari. Gen Z waomba Sudi awasamehe Uasin Gishu. Wagonjwa walalamikia uhaba wa dawa za kutibu makali ya kansa Nyanza. Raila Odinga anusa ushindi AU, Ruto akizindua rasmi kampeni yake. Joho alaumu NEMA NCA kwa kuhujumu mradi wa ufugaji samaki. Wanafunzi wasajiliwe vyuoni hata bila karo, waziri wa elimu kudokeza. ODM itatudhulumu, Kalonzo na Wamalwa sasa waangua kilio. Oduor aagiza maafisa wote wa afisi ya mwanasheria mkuu kuchapa kazi mpaka Ijumamosi. Mgomo wa kitaifa wa walimu njiani, majadiliano yakitibuka Nairobi. Baada ya giza, Kawira Mwangaza apata nuru katika koti. Ũhoro ũcio nĩguo hetwo warie ngathĩti ĩno, na ĩgekĩrwo mbica ya gavana ũrĩa ũrakĩhagũragwo wa Meru na ĩkandĩkwo nĩ Mwangaza kwa Kawira Mwangaza. Gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza alipata afueni baada ya mahakama kuu kusitisha kwa muda uamuzi wa bunge la seneti wa kumwondoa mamlakani Jumanne usiku. Gavana apumua huku akionekana kuiga aliyekuwa gavana wa Embu aliyejipigania na kumaliza vipindi viwili. Haya marĩa me ngathĩti-inĩ iria twĩ nacio mwena ũyũ ũngĩ, twĩna ngathĩti ithatũ. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, ndeto ya page 1 ya ngathĩti ya Daily Nation na ũhoro wĩgiĩ kwagũrwo kwa gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza. Nĩ aronetio nganga mbute kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate thutha wa gĩkorwo ta gĩkĩ thĩinĩ wa County Assembly ya Meru. Nĩ aragĩcũthĩrĩirie kuona kana Senate nĩ ĩkũmũhonokia, no Senate ĩracoka gũikia kura na kũnyitĩrĩra mahĩtia mothe matatũ marĩa arerĩtwo enamo, na nĩ kuga maũndũ make thĩinĩ wa mbunge ya Senate maracoka gũtuĩka nĩ meathongomana, ona gũtuĩka nĩ arahanyũkire igoti-inĩ. Ngathĩti ĩno ya Daily Nation ona kũrĩ ũguo nĩ ĩratarĩria siasa nyingĩ iria iracũngĩrĩirie kũhagũrwo gwa Kawĩra, na ngathĩti ĩno ĩrauga State House hand, atĩ hena gĩoko kĩnene kuma State House, gĩoko kĩ ndeto-inĩ ĩno ya kũhagũrwo kwa gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza. Nĩ kũratuĩka ona ateti a Meru mbere ya maũndũ maya mothe gwĩkĩka, nĩ mambĩte gũtuma thabarĩ na magĩcoka gũthiĩ kũrĩa State House, na mathiĩ State House nĩ taho mahereirwo rũtha na makĩrwo maũndũ maya nĩ megũthiĩ wega kana maũndũ maya matikũingĩrĩrwo. Magĩgĩcoka kuma State House mena mwĩhoko atĩ rita rĩrĩ Kawĩra ndekũhonoka. Ririkana nĩ ahonokete mbunge-inĩ ya Senate maita merĩ. Rĩa gatatũ nĩ marendaga gũtigĩrĩra maũndũ maya nĩ makinyanĩra. Ndeto icio ciothe igatarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation nĩ ĩroiga atĩ hena guoko gwa State House, andũ anene kũrĩa thingira-inĩ wa iregi nĩ mararĩ na kĩũndũ gĩkĩ. Kĩũndũ gĩothe nĩ kĩrathogothirwo na kĩracoka gũthogothwo gĩsiasa nĩgetha Kawĩra acoke gũtuĩka nĩ agĩikio nja. Maũndũ macio magatarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, atĩ Raila ditches active politics, atĩ Raila rĩu nĩ aroiga nĩ ndatiga siasa, nĩ tondũ nĩ ndĩretha gĩtĩ kĩa AU. Ũyũ nĩ Raila rĩu ũroiga nĩ atiga siasa cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tondũ nĩ aretha gatĩ ka AU. Maya nĩ maũndũ maroimbũka o hĩndĩ ĩrĩa kumbũkĩte atĩ President William Ruto mũthenya wa kerĩ nĩ akarugũria kinyi Raila Odinga ta mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa AU kuma bũrũri-inĩ wa Afrika, kuma bũrũri-inĩ wa Kenya. Gaka no kaũndũ kangĩ gegũgĩkorwo gakĩambĩrĩria kambĩini nditũ na kambĩini nene cia gũtuĩkania mabũrũri-inĩ ma Afrika. President na timu ĩrĩa ĩgũgĩkorwo ĩkĩamũrwo ya gũtongoria kambĩini ici, ĩno nĩ timu ĩgakorwo ĩkĩamũrwo mũthenya kana ĩkĩrugũrio mũthenya wa Tuesday kiumia tũrorete. Na nĩ kuga rĩu campaign cia Raila Odinga iria igũgĩkorwo igĩkwo nĩ thirikari nĩ ciambĩrĩria kinyi, na nĩ kuga thirikari nĩ ĩkũhũthĩra mamirioni magana ma mbeca, hihi ona bilioni cigana ũna, gũgĩkorwo ĩgĩkĩra Raila campaign ici cia gũtigĩrĩra nĩ aiyũkia ũhotani kũrĩa kwa AU. Ndeto ĩyo nĩ ĩratambũrũkio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily, rũgano rwa page 1, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria atĩ thirikari nĩ ĩrekereirie ciringi birioni 30. Ici nĩ mbeca irekereirio nĩgetha ithiĩ thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo. Thirikari ĩreka ũguo nĩ ũndũ wa gwĩthema mũgomo mũnene. Union ciothe cia arimũ na union ya arutani a university, union ici ciothe nĩ ciugĩte atĩ nĩ igũgĩkorwo na mũgomo hĩndĩ ĩrĩa thukuru na universities igũgĩkorwo igĩcokwo. Na union cia arimũ nĩ ikoretwo ikiuga maũndũ maingĩ marĩa matahingĩtio, na mateta mao matikoretwo makĩrũmbũiyo nĩ thirikari. Nĩ moigĩte ũhoro wa gwĩkĩrĩrwo kwa ngirimiti ya CBA, nĩ moigĩte ũhoro wa mbeca cia maũndũ ta ma capitation kũrekererio, nĩ marĩtie ũhoro wa arimũ gũkorwo makĩandĩkwo, arimũ mũno wa gĩthomo kĩa JSS, maũndũ maingĩ. Nĩ marĩtie nginya ũhoro wa promotions, atĩ arimũ 130,000 nĩ matũire metereire promotion, matirĩ maheo promotion kuma mwaka mũhĩtũku. Koguo union cia arimũ nĩ ikoretwo ikiuga maũndũ macio marũmbũiyo, na maga kũrũmbũiyo kwambĩrĩria mweri 26 kiumia tũrorete, nĩ megwĩtia mũgomo. Rĩu haha thĩna ũkĩrĩ ho tondũ mweri ũcio 26 nĩguo thukuru igagĩkorwo igĩcokwo. Ririkana ĩno nĩ tamu ya bata tondũ nĩ tamu ĩrĩa gũgĩkoragwo na igeranio nene cia kĩbũrũri. Koguo thirikari nĩ ĩrageria gwĩthema mũgomo ũyũ kũũthatia, nĩkĩo thirikari ĩrekereirie atĩ ciringi birioni 30. No ngathĩti ya Daily Nation ndona ĩkiuga atĩ union cia arimũ nĩiga mũgomo ũrĩ oho, tondũ ona mĩario gatagatĩ ga TSC na union cia arimũ nĩ kũrĩ na mũcemanio mũthenya wa ira, no mũcemanio ũcio nĩ ũracokire kũharagana na union o nĩ iracoka kumũrũrũka mũcemanio-inĩ ũcio. Koguo nĩ tũgũgĩcũthĩrĩria tuone maũndũ ũrĩa maregĩikara. No icio nĩcio ndeto iria irĩ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngĩambĩrĩria na kũrikĩria ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rũrũ rwĩgiĩ kũhagũrwo kwa gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza. Rĩu ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩroiga atĩ senators marahagũrire gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza thutha wa kuoneka nĩ maheo rũtha kana kwĩrwo meke ũguo. Ndeto ĩroimĩte kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Ũhoro ũyũ wa kũhagũrwo kwa Kawĩra Mwangaza, ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ ũhoro ũraingĩrĩtio siasa nyingĩ mũno, irarĩ siasa hiũ. Na ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ timu ya ateti kuma kũrĩa mwena wa Meru nĩ yambĩte gũthiĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi o mũthenya wa Jumatatũ, na atĩ timu ĩno yathiĩ thingira-inĩ wa iregi nĩ yerĩte president ndakaigĩrĩra maũndũ maya ma kũhagũrwo gwa Kawĩra Mwangaza. Na njĩra nguhĩ, aya nĩ andũ mathiĩte kũhoya rũtha rwa president nĩgetha makorwo makĩonia Kawĩra nganga mbute. Haha timu ĩno kũratuĩka nĩ haha nĩ ta yaheo rũtha rwa kwĩgarĩka na makĩrwo ĩkai ũrĩa mũkwenda, o ũrĩa mũkwenda gwĩka, mũtigũgĩkorwo mwĩna mũrio, mwĩna mũria. Ndeto nĩ iroiga atĩ timu ĩno yona nĩ yaheo rũtha nĩ yoimire kũrĩa State House yambũrũrũkĩtie mũrera nĩ ũndũ wa mĩaki. Na yoima State House, timu ĩno yathire nginya gwĩ senator wa Kenya Kwanza. Nĩ kũratuĩka nĩ senator wĩ gatũ, nĩ senator wĩ uge mũnene, na nĩ senator wĩna gĩtĩ kĩnene kĩa ũtongoria thĩinĩ wa bunge ĩno ya Senate. Senator ũyũ hau hau nĩ acokire kũheo wĩra wa gũcokanĩrĩria senators a kĩama kĩa UDA. Na aya nĩ senators arĩa macokanĩrĩirio nĩgetha moke mathĩnje na marĩkĩrie kawĩra. Na namba ya senators arĩa marĩ tayarĩ kũruta wĩra ũyũ atĩ nĩ acokire o na ihenya gũkinya senators 28. Senators 28 tayarĩ aya marĩ aiganu gũkorwo makĩingatithia kawĩra, tondũ kũingatithia governor kũbataranagia senators 24 peke yake, no na aya nĩ makinyĩte 28. Nĩ kuga maũndũ ma kawĩra haha nĩho mambĩrĩirie gũthũkĩra. Ndeto nĩ ĩrega atĩ governors atumia o nĩ mageretie gũkinyĩra president makĩenda president ahonokie ũmwe wao. No president nĩ aregire kũmerĩra ũteithio wake, ona ndaririe maũndũ ma ũteithio wake. Koguo makĩona president nĩ ta atiganĩirie ndeto ĩno yothe. Na mũngano wa Kenya Kwanza, ngathĩti ĩno ĩroiga wĩna senators 30, tondũ kĩama kĩa UDA kĩna senators 22, Ford Kenya ũmwe, Democratic Party ũmwe, hena senators atandatũ a mũng'ethanĩro arĩa nao mataragwo tarĩ a mwena wa gĩthirikari, tondũ tayarĩ nĩ moigĩte marutaga wĩra manyitanĩre na mwena wa gĩthirikari. Azimio yothe ĩna senators 17. Haha kĩama kĩa ODM nĩkĩo gĩkoragwo kĩna senators arĩa aingĩ, kĩna senators 13. Speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi agĩtana ũikia wa kura, senators 26 nĩ macokire gũikia kura ya kuga nĩguo atĩ Kawĩra ina ihĩtia inene rĩa ũtagarari wa watho wa gatiba, na senators ana makiuga ndarĩ na ihĩtia. Rĩu nĩ ihĩtia rĩa mbere. Ihĩtia rĩa kerĩ, Kawĩra eragwo atĩ nĩ arĩ na kaũndũ kegiĩ ũregenyũku wa mĩtugo kana gross misconduct. Na o rĩngĩ senators o acio 26 magĩikia kura makiuga nĩguo atĩ Kawĩra ena mahĩtia maya ma mĩtugo kũregenyũka, na erĩ magĩkiuga aca. Ũguo ihĩtia rĩngĩ rĩa kerĩ rĩgĩcoka gũtuĩka nĩ rĩakinyanĩra kana nĩ rĩanyitĩrĩrwo. Ihĩtia rĩa gatatũ rĩarĩ atĩ ũhũthĩri mũũru wa wabici, na haha senators 27 makiuga nĩguo atĩ Kawĩra ena ihĩtia. Na haha noho maũndũ ma Kawĩra macokire gũthongomanĩra, haha nĩho Kawĩra ainũkĩire. No kĩũndũ gĩkĩ gĩothe Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga nĩ gĩacokire kũgĩa thigithigi na nginya senators magĩkinya handũ makĩambia gũikanĩria mĩario, makĩambia gũikanĩria ciugo, nginya gũgĩkinya handũ Edwin Sifuna akiuga Speaker Kingi atĩ nĩ an embarrassment, nĩ gĩconoko kũrĩ mbunge ĩno ya Senate. Senators wa, kana senator wa gũthukio wĩtagwo Gloria Oroba onake kũratuĩka nĩ aingatithirio nja ya mbunge ĩno ya Senate nĩ ũndũ wa gũteta mũno. Nĩ oragia kĩũria akoiga kana akoria mararega kũheo kanya ka debate nĩkĩ, nĩgetha makorwo makĩarĩrĩria mahĩtia maya ma Kawĩra mbere ya gũikia kura. Ũguo debate ĩgiĩ impeachment ĩno ya Kawĩra ona ndĩetĩkĩririo ĩthiĩ na mbere, gũtirĩ ũndũ wendagwo warĩrĩrio, maũndũ mendagwo moke marĩkĩtio na marĩkio na ihenya. Gaka nĩ kaũndũ karakaririe senators amwe, na nĩkĩo senators aya amwe ona matetĩkĩrire gũcoka gũkorwo nĩ megũikia kura. Ngathĩti ĩno ĩroiga nĩkĩo senators a mũng'ethanĩro moigire gũtirĩ kura megũikia, na makoiga atĩ maonire hatarĩ na kĩhoto na mahĩtia-inĩ maya mothe. Senators 14 nĩ kumbũkĩte atĩ nĩ maregire gũikia kura nĩ kuona gũtiarĩ kĩhoto, atĩ maũndũ marĩa merĩtwo nĩ thitango cia kũrorerio Kawĩra, maũndũ maya nĩ moimirwo kanya ga kũũria ciũria na kũmarĩrĩria. Harĩ aya 14, Boni Khalwale, senator wa gĩthirikari kuma mwena wa Kakamega, onake nĩ aregire gũikia kura ĩyo. Ona senator wa Elgeyo Marakwet wĩtagwo William Kisang onake no aregete kũikia kura ĩno yaikagio ya kũingata Kawĩra nĩ senators aya angĩ a kĩama kĩa UDA. Ngathĩti ĩno ĩroiga senators a UDA na kũratuĩka nĩ maikirie kura, na maikirie kura nĩ ya kũingatithia Kawĩra, na Kawĩra hau nĩho acokire gũtuĩka nĩ agĩikio nja. Richard Onyonka nĩ senator wa Kisii, nĩ araiga atĩ he thimũ ciahũrĩtwo na ciahũrĩtwo kuma kũrĩa State House, na thimũ ici ciahũrĩtwo na ndũmĩrĩri ĩmwe tu kũrĩ senators a kĩama kĩa UDA, na ndũmĩrĩri yarĩ Kawĩra aingatithio maũndũ make matoge. Onyonka arora nĩ aroiga gũtiarĩ na ihĩtia rĩrarĩ ho inene rĩa gũtũma Kawĩra aingatithio, atĩ maya mararĩ mahĩtia ma gwethererwo. Senator wa Homa Bay, nake etagwo Moses Kajwang, we nĩ aroigĩte atĩ nĩ maronete ndeto ĩno yothe nĩ tũharo petty kana tũharo tũnini oro twa gwethererwo. Na njĩra nguhĩ, ũyũ aroiga atĩ gĩkĩ kĩrarĩ kĩũndũ kĩa rũitho, na akoiga ona nĩkĩo maregete kũgucio ndaka-inĩ ĩno yothe, akoiga nĩkĩo maregete kũgucio ndeto-inĩ tondũ ĩno nĩ ndeto yaiyũrĩte wenji na ũkũri. Ona Godfrey Osotsi akoiga senators gũtirĩ ũndũ marathiĩte gwĩka, senators a kĩama kĩa UDA, atĩ marekaga o ũrĩa kĩama kĩrendaga na kĩama kĩrendaga Kawĩra akorwo akĩhamũrithio. Na Osotsi ona akoiga UDA ĩrendaga Kawĩra athiĩ nĩgetha kĩama gĩkĩ kĩa UDA gĩkinyĩre kũrĩa mwena wa Meru, no akoiga atĩ ti mahĩtia mararĩ ho mekiene ma kũingatithia Kawĩra, kĩama kĩa UDA kĩrendaga gũthaka siasa. Ririkana Kawĩra amũrĩtwo gavana kana athurĩtwo gavana kũrĩa mwena wa Meru atarĩ na kĩama, kĩama kĩa UDA atĩ kĩrekaga siasa nĩgetha gĩkorwo nĩ gĩgwĩkinyĩra wega kũrĩa mwena wa Meru. MCA wa wodi ĩtagwo Mitungu kũrĩa mwena wa Meru ĩtagwo Evans Mawĩra, hĩndĩ ya cira wa Kawĩra kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate, nĩ aroigĩte atĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩa kũingatithia Kawĩra nĩ kĩũndũ gĩa gũcorwo na gĩacoreirwo metha-inĩ, na akoiga atĩ Deputy Speaker wa Senate etagwo Kathuri Murungi o ũndũ ũmwe na MP wa Bũũri wĩtagwo Mũgambi Rĩndĩkĩrĩ atĩ nĩo mararĩ mũbango-inĩ ũyũ wothe wa gũthoga na gũcoka kũhamũrithia Kawĩra. Mawĩra ũyũ ndĩragweta nĩwe watemanĩtie motion ya kerĩ ya kũhagũra Kawĩra, no rita rĩrĩ ararĩ mũira wake na nĩ aroigaga ũrĩa etĩtwo nĩ anene a kĩama kĩa UDA, netwo nĩ anene a kĩama kĩa UDA nĩ arirwo mabange ũrĩa Kawĩra ekũingatithio, na atĩ o MCA ũranyitaga ndeto ĩno mbaru nĩ arahetwo ciringi 80,000. Mawĩra nĩ aroigĩte atĩ nĩ metĩtwo mũcemanio, no ũyũ mũcemanio metĩtwo oro Dithemba mwaka mũthiru tũtathiĩte thigũkũ ya Kĩrĩthimathi, na mũcemanio ũcio metĩtwo kũrĩa mwena wa Nanyuki. Mũcemanio ũcio kũratuĩka wabangĩtwo atĩ Kawĩra kana thĩinĩ wa mũcemanio ũcio nĩ gwacokire kũbangwo Kawĩra atĩ ndakahurũkio. Kwerĩtwo atĩ Kawĩra atwarithio ta ngari cia mĩraa, na gũgĩcoka gũtuĩka atĩ ekũigwo mũhohio, na ekũigwo mũhohio nĩgetha motion ya kũmũhagũra ĩgacoka gũcokio mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ. Ũguo noguo kũronekanire nĩ kũthiĩte. Mawĩra akoiga atĩ mũcemanio ũcio nĩ wathiĩtwo nĩ MPs othe a kuma kũrĩa mwena wa Meru, na atĩ ona ũrĩa warĩ minister wa ngirigaca Mithika Linturi onake nĩ arĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio ũrĩa wabangire ndeto cia Kawĩra ũrĩa egũgĩkorwo akĩigwo mũhohio acoke gũtuĩka nĩ ekũingatithio. Mawĩra nĩ aroiga atĩ MCAs 59 arĩa marĩ mwena wa igeria rĩake rĩa kũingatithia gavana Kawĩra nĩ merĩtwo matikae gwatũkana, nĩ merĩtwo maikare manyitanĩte na maikare me hamwe nĩgetha igeria rĩa gatatũ rĩrĩ rĩa kũhagũra Kawĩra rĩkinyanĩre, na gũgĩtuĩka atĩ kaũndũ gothe Kawĩra areka gagakorwo gagĩthogwo na gagathũkio na gagekĩrĩrwo siasa nĩgetha Kawĩra ndakarute kawĩra orona kamwe kangĩcoka kũmũheithia ngumo kũrĩa mwena wa Meru. Ũguo Kawĩra araikarĩte mũndũ ũmũrĩkĩtwo na mũndũ ũrethagĩrwo mahĩtia, nĩgetha mahĩtia macokanĩrĩrio. Macoke matuĩke tarĩ kĩũndũ gĩa kũmũhagũra. Mahĩtia mangĩ mararĩ mahĩtia ma gwetherera, ta kũmwe nĩ areragwo atĩ nĩ abutire andũ wĩra. Rĩrĩ ti ihĩtia rĩngĩrwo atĩ nĩ ihĩtia rĩa kũtagarara watho, tondũ wĩra wa kwandĩkana na kũbutana wĩra nĩ wĩra wa ngavana, bata nĩ hakorwo hena gĩtũmi kĩiganu. Ningĩ mũndũ angĩigua nĩ abutwo wĩra nĩ ngavana hatarĩ na kĩhoto, mũndũ ta ũcio abatiĩ gũkorwo agĩteng'era igoti-inĩ gũkĩrĩra ndeto ta ĩno. No rĩrĩ rĩracokire gũtuĩka ihĩtia rĩmwe MCAs maroigaga atĩ nĩ ihĩtia rĩũru mũno atĩ Kawĩra nĩ abutĩte andũ mawĩra, abatiĩ gũkorwo akĩinũkio na eherio ta ngavana. Godfrey Osotsi agathiĩ na mbere akoiga nĩma gũtirarĩ ihĩtia ikinyanĩru, ihĩtia inene rĩa kũingatithia ngavana, na atĩ Kawĩra nĩ kwenjerwo arenjagĩrwo nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩũteti. Kalware nake nokĩo aroiga atĩ senators ona nĩ magiririo debate, nĩ magiririo gũkorwo makĩaria maũndũ maya megiĩ kũhagũrwo Kawĩra, nĩgetha matikorie ciũria ta ici. Na akoiga gĩkĩ kĩũndũ gĩkoragwo gĩ gĩa kawaida hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ihagũra, nĩ makoragwo na kanya ga kwarĩrĩria ndeto ta ici, na aroiga rita rĩrĩ matinetĩkĩrio. Na Karware akoiga atĩ Kawĩra nĩ ta aratuĩrĩirwo no nginya ainũke nginya mbere ya cira ũyũ gũkinyanĩra, ũguo Senate kĩrarĩ o gĩthĩnjĩro gĩa gũkinyanĩria itua rĩrarĩ itue. Karware nĩ aroiga kũhagũrwo kwa ngavana ũndũ ũyũ ndũbatiĩ gũkorwo wĩ ũndũ ũhana tarĩ ithako, na akoiga rĩrĩ rĩrarĩ ithako rĩrĩa rĩonekanire kũrĩa Senate. Andĩka gaka ti kaũndũ ga ithako, gabatiĩ gũkorwo ge kaũndũ kanene, tondũ kũngĩgĩkorwo nĩ maũndũ ma ithako, governors othe no mekore hatĩka-inĩ ya kũingatithio. Na Karware akoiga matingĩhagũra ngavana atĩ tondũ wa kwĩrwo ng'ombe 20 nĩ ciakuire kũrĩa mwena wa Meru, atĩ korwo rĩrĩ nĩ ihĩtia rĩa kũingatithia ngavana ng'ombe 20 gũkua, ona president no akĩhagũrwo tondũ makiri ma ng'ombe no ikĩrwo onacio nĩ igĩkuĩte gũkũ bũrũri-inĩ. No tũrĩ o hau. Ngathĩti ĩyo nĩrĩga Kawĩra nĩahanyũkĩte igoti-inĩ na igoti rĩkarũgamia ndeto oro yothe ya kwanĩrĩra atĩ gĩtĩ gĩake kĩa ũngavana kũrĩa mwena wa Meru kĩrĩ ũtheri. Igoti nĩrĩathĩte Speaker wa Senate Amason Kingi atĩ ndakagerie gwĩkĩra itua rĩa Senate ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari. Ũguo Kawĩra, igoti rĩroiga athiĩ na mbere na gũtungata ta ngavana wa Meru nginyagia hĩndĩ ĩrĩa cira ũyũ atwarĩte igoti-inĩ wa gũkĩrĩra itua rĩa Senate ũrĩcoka gũtuĩka nĩwathikĩrĩrio. Ona kũrĩ ũguo, ndeto nĩĩroiga atĩ Kingi ona igoti rĩrĩa rĩambĩte kũgiria ndeto ĩno yothe ĩkĩrwo ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari, nĩ kũratuĩka atĩ Kingi nĩ arahanyũkire na arekĩra ndeto ĩno ya kwagwo kwa wĩra thĩinĩ wa ngathĩti ya gĩthirikari. Jaji wa igoti inene wĩtagwo Bahati Mwamuye nĩ aroiga Kawĩra ena mateta, na mateta maya makoneka mena mũthingi. Maya nĩ mateta megiĩ kana kũhagũrwo gwake gaka nĩ kaũndũ gakinyanĩire kĩwatho. Cira ũyũ ũgatuĩka ũgathikĩrĩrio Septemba 17. Macio nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ĩno. Nĩ ngũcoka nĩgetha thiĩ na mbere na ngathĩti ĩno thutha wa gũtithia oro hanini. Ah, kwĩna njĩra njerũ ya gũthaka cheza sita. Ah, twĩra mani, nĩũtũrire mũno we. Na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. Ah, we ũrauga atĩa we? Ndũtwĩre tũmĩmenye. Naguo ũhotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau hau ũkarĩhwo na M-Pesa. Ah, ũcio akĩrĩ ũhoro mwega biũ. Kwagĩra o rĩmwe. Ĩni, thaka cheza sita faster makĩria ũkĩhũthĩra 24224. Nĩ ũhũthũ, tũma kiugo kameme kũrĩ SMS 24224, ĩkĩra M-Pesa pin yaku wĩhotanĩre mbeca hau hau. Over 18 only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Hĩ, wa Kamau. Ũyũ. Rĩu nĩ iria rĩrauma hota maĩ. Ĩni. O kahinda kanini ũkaihũria ndoo. Kuma ndamenya ũhoro wa Katomin maziwa kuma kwa Osho Chemical, maũndũ makwa mothe nĩ nyue. Ndeto ĩ hau na ningĩ thengia wa Katomin maziwa ya ng'ombe cia iria, ningĩ twĩna Katomin Stocklick ya tũcaũ, ng'ondu na mbũri nĩ ũndũ wa kĩguni harĩ mahiũ maku, magakũra na ũgima mwega wa mwĩrĩ na makongerera kiro. Ndũkariganĩrwo nĩ Kato Lumber Blocks ya gũcũnwo nĩ mahiũ rĩrĩa menda. Kato Lumber Stock yũkaga na rangi mũtune kana white na ĩthondeketwo na ũtaaramu wa igũrũ ũũ atĩ mahiũ marĩiguaga cama hau hau kanua-inĩ. Wa Kamau nĩ wathomithia biũ. Rĩu nĩ niĩ na Ketomin maziwa na Keto Lumber Block. Ĩni, nĩ gĩa kũu. Nĩ gũthiĩ rĩu. Indo ici njega kũrĩ mahiũ ciumĩte Osho Chemical. Osho Chemical, tunakuwa na wewe. Nĩ thinacara na ndagĩka 55. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Cascade Institute of Hospitality, nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwĩtagwo Confederation of Tourism and Hospitality, CTH. Rũrũ nĩruo rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888 na no tũcerere Cascade Plaza, Thika. Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, ngĩcokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Ngathĩti ĩroiga rĩu President William Ruto nĩ akarugũria Raila Odinga Kinyi ta mũhũranĩri wa Kenya wa gĩtĩ kĩa AU. Na gaka nĩ kaũndũ gagekĩka mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte, na haha nĩho rĩu Raila egwĩkorwo atĩ kambeini yake Kinyi ya gũkorwo akĩmwa agĩetherwo gĩtĩ kĩa AU, kambeini yake ĩgagĩkorwo ĩkĩambĩrĩria mũthenya ũcio. Musalia Mudavadi nĩ aroiga atĩ kambeini cia Raila aramĩta national mission, kana ici nĩ kambeini igũgĩkorwo igĩtabanio na gwĩkwo nĩ thirikari. Na akoiga Akenya haha mabatiĩ gũkorwo makĩnyitanĩra othe nĩgetha matindĩke na manyite Raila mbaru. President nĩ akarugũria timu ya gwĩkĩra Raila kambeini mũthenya ũcio wa kerĩ. Na kuma hau kambeini cia goro, kambeini cia mbeca nyingĩ cia gũtuĩkania ng'ongo mabũrũri-inĩ ma Afrika nĩ igagĩkorwo nĩ ciambĩrĩria nĩgetha Raila ekĩrwo kambeini kũndũ guothe Afrika gũtigĩrĩra atĩ nĩ aiyũkia gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũtongoria wa AU. Odinga we no mĩtheko ararĩ nayo, na akoiga nĩ akenete nĩ thirikari ya President William Ruto kweherera kambeini ciake. Na ithurano ici cia AU nĩ cia mweri wa February mwaka ũkĩte. Thirikari ndiugĩte nĩ mbeca cigana ĩkũhũthĩka hĩndĩ ya kambeini ici, no ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga kambeini ta ici imeragia mirioni magana ma mbeca. Ici nĩ kambeini cia maũndũ maingĩ, maũndũ ma thabarĩ, maũndũ ma kũhũthĩra mbeca nyingĩ, koguo ici nĩ kambeini ikũhũthĩra mamirioni ma mbeca. Mũtumia ũretwo Susan Wangari wa Njohi ena maithori na kĩeha. Gĩkĩ nĩ kĩeha kĩmũritũhĩire na gĩgaikara ngoro yake. Wangari akoretwo agĩetha mũriũ wake wĩtagwo Emmanuel Mũkuria Kamau. Thikũ 56 atũire ethaga mũriũ wake o kuma June 25 hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maandamano ma gũkĩrĩra finance bill. Kuma hĩndĩ ĩyo mwana wake ndarĩ onekana. Mũkuria ena mĩaka 24, na nĩ ma o ta ũrĩa makiri ma anake na airĩtu mekĩte hĩndĩ ĩyo mweri wa 25 mweri wa June. Mũkuria onake nĩ oimĩrĩte barabara gũkĩrĩra maũndũ marĩa mendekithĩtio megiĩ magoti mũtongoro thĩinĩ wa mũtaratara wa finance bill. Ona he video ya Mũkuria ĩkoretwo ĩho hamwe na andũ angĩ ethĩ me barabara-inĩ harĩa Ngara me maandamano-inĩ, no kuma mũthenya ũcio Mũkuria ndarĩ onekana. Nĩ thikũ 56 ĩthirĩte acarĩtio akaga. Wangari nyina ũyũ wa Mũkuria nĩ athiĩte thibitarĩ, nĩ athiĩte borithi ciothe, agathiĩ ahungurĩte Kiambu, Nairobi na Kajiado guothe nĩ athiĩte, no ndonete mwana wake. Ndeto nĩ iroiga atĩ Mũkuria anyitirwo nĩ borithi, na anyitirwo nĩ borithi Nairobi gatagatĩ, anyitirwo nja wa nyũmba ĩtagwo Imenti House, na kuma hĩndĩ ĩyo akĩagwo na akĩagwo ethetwo ndaronekana. Mũkuria manyitirwo na arata ake amwe, no arata aya ake amwe nĩ marĩkĩtie kuonekana. Mũkuria nĩwe wacokire gũtuĩka atĩ ndoĩkaine na nĩ ũmwe wa mbeũ njĩthĩ aingĩ magana arĩa kũrathiĩ na mbere gũtuĩka atĩ nĩ manyitĩtwo, amwe nĩ marekereirio, na arĩa marekereirio matirahota kwaria maũndũ marĩa monire, nĩ kuona monete kana nĩ kuonania monetio maũndũ ma kũmagagia na ngoro na meciria, no angĩ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ maronekana. Wangari nĩ aroiga atĩ wĩra wake rĩu ũhanĩte tarĩ gũkĩra rũcinĩ gũthiĩ gwetha mũriũ wake akoretwo akĩmwetha daily. Okĩraga akaroka gũthiĩ kũmwetha, no ona amwethete ũguo wothe thikũ 56 ndarĩ amuona. Rũhonge rwa kũhũranĩra ihoto cia mũndũ KNHCR nĩ moigĩte andũ ethĩ 66 nĩ magĩtwo kuma hĩndĩ ya mũrũrũngano wa June 25. Gũtiũĩkaine kana Mũkuria nĩ mũkuũ kana e muoyo, no nyina wa Ngarĩ akoiga ena kĩeha, ndarahota gũkoma arĩ itirakinya nda, na akoiga o ũndũ ũmwe atĩ o ta ũrĩa Ngai atũire muoyo, woi njokeriai mwana wakwa, akĩũria nũ ũkũmũthikĩrĩria. Ngathĩti ĩno ĩna ndeto icio ciothe. Ngĩũka kũrĩkia na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rĩu borithi arĩa marathuthuria ndeto ya ũrĩa mabuthu morĩte na kuma njera-inĩ borithi ya Gigiri. Kũratuĩka ũthuthuria ũyũ nĩ wambĩrĩirie na borithi arĩa marathuthuria ndeto ici nĩ mambĩrĩirie gũthuthuria thimũ cia abithaa arĩa marĩ wĩra na transactions ciothe cia kĩmbeca cia abithaa aya nĩgetha ndeto ici igĩcoke gũtuĩka nĩ ikwenjerwo. Borithi atano arĩa marekwĩrwo atĩ nĩ mateithirie mabuthu 13 kũra nĩ matunyĩtwo thimũ. Ici nĩ thimũ iria ithiĩte na mbere na kũmũrĩkwo na gũthuthurio nĩ abithaa a rũhonge rwa DCI. Kũrendwo kũmenywo wega kana borithi aya nĩ kana nĩ kũrenda kũmenywo andũ arĩa marĩtie nao, na kũrendwo kũmenywo andũ arĩa marĩtie nao thikũ cia mbere nginya mabuthu maya matokĩte kũra, tondũ kaũndũ gaka gagĩkoragwo gabangĩtwo mbere, ona mbeca ciothe mamũkĩrĩte, gaka nĩ kaũndũ karathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩrwo. Ũmwe wa arĩa morire njera nĩ mwĩkũĩrwo wa ũragani wa mũitũ wĩtagwo Collins Jumaisi hamwe na andũ angĩ 13. Nĩ kumbũkĩte acio angĩ 13 nĩ a kuma bũrũri wa Eritrea, na nĩ gũtuĩkaga ya Eritrea atĩ nĩ mbeca marutĩte nyingĩ, borithi makĩambia kũrũgania na ndeto ici ciothe igĩcoka gũthũka nginya ũyũ mwĩkũĩrwo wa ũragani agĩcoka gũtuĩka nĩ ekũrekererio. Mbica cia CCTV nyũmba iria ithiũrũkĩirie borithi o nacio nĩ irathũrimwo, ũma ũyũ wa ndeto ũgĩthiĩ na mbere na kwenjerwo. Abithaa arĩa Marekwĩrwo atĩ ona mateithĩrĩirie mabuthu aya kũra kũratuĩka nĩ marũgamĩtio wĩra na makahingĩrwo, amwe borithi ya Spring Valley, angĩ magatwarwo Parklands na angĩ Runda. Na nĩ kumbũkĩte atĩ borithi arĩa maingĩraga wĩra rũcinĩ mũthenya wa iyo nĩo makorire mabuthu nĩ mathiĩte. No nĩ kũratuĩka Jumaa ici hĩndĩ ĩyo ũyũ mwĩkũĩrwo wa ũragani arĩ otherũ atĩ ona cai wa rũcinĩ anyuĩte o gũkũ borithi gũtuĩkaine acokire kũra atĩa, no ũma nĩ atĩ acokire kũra thero baadaye. Ona nĩ kũratuĩka ti kũra orĩte, nĩ kuohorwo ohoretwo na akerwo wĩthiĩre. Kĩũndũ gĩkĩ gĩgathiĩ na mbere na kũgĩa kĩriga nĩ kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation, ngathĩti ya The Standard. Rĩu Raila Odinga nĩ anĩrĩire akoiga nĩ ndatiga siasa, atĩ nĩ atiga siasa hiũ nĩgetha athingate gũthurwo gwake ũtongoria-inĩ wa AU. Raila nĩ aranĩtie me mũcemanio-inĩ wa mũthenya wa ira na Musalia Mudavadi, akoiga rĩu arenda kũmũrĩkithia maitho make siasa-inĩ cia kĩbũrũri cia continent ya Africa, atĩ ũguo nĩ agĩtiga siasa cia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩgetha ambe eherere maũndũ maya, arũmbũiye ndeto ici cia gũthurwo gwake thĩinĩ wa AU. Raila aranĩrĩra ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũngano wake wa Azimio wĩna mbara nditũ na ngucanio nĩ ũndũ wa itua rĩake rĩa gwĩcembia na gũthiĩ gwĩ thirikari. Nĩ gũtuĩkĩte atĩ Raila na nĩ aruna ake thĩinĩ wa Azimio ehithĩire maũndũ maya ndamerĩte, ehithire agĩcembia agĩcoka gũthiĩ gwĩ thirikari. Na ndeto ici igĩthiĩ na mbere, Raila akoiga atĩ ndarĩ na ũiguano wa gĩthirikari kana ndarĩ na ũiguano na thirikari, atĩ andũ arĩa mathiĩte thirikari nĩ gũkorwo magĩtungata ta ministers, atĩ aya nĩ andũ mathire ta andũ kĩũmbe. Rĩu kũratuĩka maũndũ maya nĩ magĩetereirwo nĩgetha kuonekane kana Raila nĩ egũkĩeherera ũtongoria wa Azimio. No gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩriga tondũ kĩama gĩake kĩa ODM oro rĩu kiumia gĩkĩ nĩ kĩroigĩte hĩndĩ ĩrĩa kũretanĩtwo mũcemanio, kĩama gĩkĩ nĩ kĩroigĩte gũtikae kũgĩa na igeria o rĩothe rĩa kũhagũra Raila atĩ Raila nowe mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio thikũ cigana ũna hĩtũku, thikũ igĩrĩ ithatũ. No rĩu ningĩ Raila akoiga nĩ ndeherera siasa nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma AU. Ngĩrĩkia na ngathĩti rũcinĩ rũrũ, rĩu thirikari kũratuĩka nĩ yongereire mayũ ma gũthambia mbica. Ĩno nĩ mbica ĩthũkĩtio nĩ maũndũ maingĩ, na maũndũ maya mamwe nĩmo magwetetwo nĩ mumo wa Gen Z. Thirikari ya President William Ruto nĩ ĩthũkĩtie mbica mũno nĩ ũndũ wa ciĩranĩro itakoretwo ikĩhingio, o hĩndĩ ĩrĩa atongoria a gĩthirikari makoretwo makĩarĩria Akenya na rũnano gũtahĩkĩra thĩinĩ. Atongoria a gĩthirikari nĩ makoretwo makĩonekana maũndũ ma mwĩtotoro ta hĩndĩ ya finance bill. Nĩ ũkũririkana Kenya hĩndĩ ĩrĩa matetaga makoiga maũndũ nĩ magĩire goro mũno. Mũnene wa kamĩtĩ ya kĩgĩna eraga andũ atĩ magoti marekĩrwo mũgate-inĩ nĩgetha andũ matikagĩe mũrimũ wa cukari. Ona iganda nĩ cioigĩte magoti nĩ makũgiria wĩra ũrutĩke, iganda ikerwo umai Kenya, mũthiĩ mũthondekere indo mabũrũri ma nanja. Ona he hĩndĩ ya Kenya moigĩte igoti rĩa ngari nĩ rĩkũritũhia maũndũ ma ũkui, makĩrwo angĩkorwo ngarama ya ũkui nĩ ĩkũritũha thiĩi magũrũ. Nĩ ũkũririkana maũndũ maya mothe. Ona mbere hĩndĩ ĩrĩa Kenya makaĩte atĩ maguta nĩ magĩte goro mũno, nĩ ũkũririkana minister wa gĩthirikari akĩrũgama akera Akenya angĩkorwo nĩ mũraigua maguta mena goro enjai maguta manyu. Maũndũ macio mothe magĩthũkia mbica ya gĩthirikari. Rĩu thirikari nĩ ĩrenda gũthambia mbica ĩno, na nĩ kumbũkĩte atĩ mbeca nyingĩ mũno nĩ ikũhũthĩrwo kũrĩha bloggers. Na ũndũ ũmwe bloggers na andĩki a nenda mekwambia gwĩka nĩ gũtetera projects cia gĩthirikari. Ici nĩ project iria Akenya makoretwo maregete, na ũndũ ũmwe gũkorwo ũgĩteterwo nĩ bloggers nĩ mũtaratara ũrĩa wĩtagwo wa affordable housing. No haha nĩgetha ndeto ciĩtĩkĩke, kũratuĩka ti bloggers othe, andĩki a nenda arĩa matũire mamenereirie thirikari nĩo maitĩirwo mbeca nĩgetha mambĩrĩrie kũina rwĩmbo rwa gũkumia thirikari. Na nĩ ũgũkĩona aya amwe makoragwo makĩmenereria thirikari nĩ ũkuona makĩambĩrĩria kũgathĩrĩria project cia thirikari matũire mahũrĩte mũno. Twambĩtie na project ĩno ya affordable housing. Koguo nĩ ũkuona andĩki a Facebook arĩa makoragwo YouTube aya nĩ marĩhĩtwo gatagatĩ ga ciringi 30,000 na ciringi 100,000, na ici mararĩhwo oro mweri nĩgetha mambĩrĩrie kwaria maũndũ ma thirikari. Koguo amwe marahũraga mũtaratara wa affordable housing, rĩu nĩgetha maiguithie a Kenya nĩ mekwambĩrĩria kũina rwĩmbo na kũgathĩrĩria project cia gĩthirikari. Amwe arĩa kũratuĩka nĩ mahetwo mbeca ici nyingĩ marĩ bloggers a kĩama kĩa Jubilee, no mbeca irĩ mondo, koguo nĩ megũcenjia rwĩmbo mambĩrĩrie kuga anga nĩ twahĩtĩtie, anga maũndũ maya ma gĩthirikari matiarĩ moru ũrĩa twĩciragia. Macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.